Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha ũgitĩri na atongoria kuma kaunti-inĩ itiganĩte cia Baringo, West Pokot na Elgeyo Marakwet nĩguo gũcokanĩrĩria meciria na gũthondeka njĩra cia ũrĩa ũgitĩri ũngĩcokereria kaunti-inĩ ici. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ gũtwarwo kwa maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte mũhaka-inĩ wa kaunti ici kũrĩa megũtabania birigiceni ya kũhĩtana na icia mahiũ arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria wagagu wa ũgitĩri kũrĩ aikari ona kũngania matharaita marĩa marahũthĩka. We have reached very useful resolutions. We have agreed that effective tomorrow we begin a renewed operation to drive out of areas of Baringo North and Baringo South, the bandits that are in those areas, to try and help our people settle back to their normal lives. Birigiceni ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Minista wa ũgitĩri akĩhe mũkana arĩa maratabania tharĩkĩra ici na kuga gũtirĩ tha mekũiguĩrwo manyitĩkana makĩria arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria ekinaaya ya gũtabania tharĩkĩra ciao. We are asking those who are occupying some of those areas illegally to leave, but unfortunately they only have between now and probably tonight to leave peacefully. We are going to begin removing them ourselves tomorrow, and we will issue a new operational order immediately. Kila mtu arudi kwake. Ile usalama tumethibitishwa saa hii na CS Matiangi na timu yake, na mnasikia tukiongea sisi sasa kwa ulimi yetu. Muwe na hakika kwamba kila mtu rudi kwake, na mtu akipatikana anatembea na silaha hata fimbo yenye inafanana kama punduki. Atongoria mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũtigĩrĩra ona birigiceni ĩgĩtabanagio maabitha aya matigĩrĩre matinanyamaria aikari arĩa matarĩ na mahĩtia mekĩte. As you deal with the security issues on the ground, protect innocent civilians so that they don't become collateral damage, so that they continue being the agents of change by volunteering information to you as who are the criminals. The leaders will now begin to have communal conversations, either using the Nyumba Kumi and the elders' councils. We are beginning to intensify communication and conversations across the border to try and bring our people together. I like the idea that all our leaders here have unanimously agreed. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩ ikaria icigo imwe kaunti-inĩ cia Baringo na Turkana mambĩrĩirie gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa tharĩkĩra ya ica ikuhĩ kũrĩa andũ matanyihĩire arĩ moragĩtwo na angĩ gũtigwo na nguraro na ekinaaya aya maracoka gwĩthara na ng'ombe itanyihĩire 300. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.